muno kwina kiena ndiriraga katina kiena egi muno ni muka mario kamere ni kumucokeria ngatho na muthenya wa umuthi twambe tucokerie project ngatho tundu nimetikira guka na matutungata Bishop Njoroge hamwe na Reverend Mother na Bishop Ben Mushwari Kebuthi matutungata wega no adaona mani gika niko sakaya masakaya muno nekiugo kia makenia muno kana ni mwene kiugo tondu nimegumenya na njira nene mohoro mana tokinya na thi monga 2 point kai na ku 3.1 na hindi yake ila dewi kaha makina na mere so no nyende kumenya ni masaka ya muteta kana ne mundu le wa kusera umuthi masaka ine kuno kwera Bishop Ben na Grace of Influence na haria ni ngo ya murathi mene muka na mufia no to request to le hagira mu Jesu muno yaroka tondu nia kuseria rugo kwa masaka ya muno muthi na makuhebia. Thank you so much Agode jokerie kamite itogatho tondu kamite no tuma haha kamite no turathi tugabanga maundu tuna haha kindu tha mugwanja na kamite no tikwandi kumandikitwo mucara ni kwirutira kaiguo moya murathime na mwike wega na ukigakorwo hindi ya uru na tutikuhoya uru ucio uke Ngai wa moya akamwitanira na Ngai wa moyo akamuhe andu aria mekumunyitĩrĩra. Andu acio gitugucokeria ngatho ni Asha kaitu tucokeretio ni Asha a PK protocol na Rina Ashas ni matutongoretie wega biu Sube thenge muno ni gutunyitirira na macakaya o gututhiite wega. Andu acio no wone ta matararuta wira muingirira wikarite hau no gukaga andu taya gutingiagirira tondu nio mabangaga andu so nitumuhau mahurire indo wega. Thank you so much. Joke nimucokerie iwe ngatho ni gwitikira guka tondu korwo twi wika haha nitugereirwo kiha muno tugicakaya twi wika. Ngai wa moyo amurathime na Ngai wa moyo amukenie muno investors ahoria biacara ni meriteire muno guka njirwa guthii umuthi nona ni atucerera na angi aingi Francis Wakuku ni waturehera mugeni na waturehera mweshimiwa Rahama ni murata wakwa othe ndiko magweta othe na maritwa Ngai wa moyo amurathime. Andu acio angi ngucokeria ngatho ni timu iria ikoretwo igithina kuria gicagi kurora maundu ona bado timu ino we gwitwo Brandon na Shirobonyeza marabanga igogona mena kuria mwana wa Nyanyukie marikia makagera kwa Riz kuria Murang'a na magacoka magoka na marikia magathie kamiti makuma na mugwanja ucio priority munene muno nitumahurira iruhiro wega Ngai wa moyo amurathime na rucio tucemanio haha rucio twina macaka ya bado rucio Friday na Saturday tucemanio haha Saturday tutire Sunday tuke memorial so Saturday no kuhuruka tuke memorial Sunday tuyo moya murathime na tuhana ta family tuli andu akenu tunyitanirire na tukare tukinyitanagirira. Thank you so much and God bless you. Thank you. Tutikihurire mwari wa family ni wega. Na riu hatari gute mahinda tuguteaga no guthii na mbere hinde mwetire muthuri twendete paranite wega and I like the way you do your things tondu niturana na maundu na tukamenya rucio ni runyitirire turi na njamba tawe na koguo na gitio kinene rekei twende muthuri wa bata our chairman atutware na mangi wapi makofi our chairman. Karibu sana chairman. Thank you Michael Shea mwari wa family Damaris Wanjiru Amureithi na Lord Bishop Kamiteri twatawira nayo. By the way rekei tumushimida na mgeithie atituma haha ithuĩ twĩna gĩikaro kĩngĩ kĩrĩa tũkũhe ithare ĩmwe koguo njĩrĩga ũnjugĩte ũrĩa tũgũkorwo tũkĩgeria kũbanga. Okay, thank you. Nĩ ũndũ wa ageni arĩa marĩkia gũka mũthenya wa ũmũthĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, director wa kambuni igĩrĩ Lighthouse Insurance na Clean Africa. They have nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa leave na mwari wa family na nĩndĩragena mũno ndona investors ũrĩa mũroka na mbere mũtũnyitĩte. Niĩ Samia ndakũmenyire o hĩndĩ ĩrĩa ka general manager gaku nĩ karata gakwa online koguo ndanjũĩ nĩ ndĩmũĩ
uguo ukite uria twambiririe mundu gutoka ni sino akwire Francis no akwire urugamite na Kikuyu hau no akwire kuria twathirie nao upende ko uguo kaikira mcoge kora akinya ndore no ndiri kuhoya mbica na ndama no gakobio gwikira kuhoya mbica uguo kubange kidogo upende so kumucokeria ngatho muno niu munatunyitire na riu ucio tondu twina mucemanio ri Samia tukira na mundu ungi Kikuyu tukira na mundu ungi ucio twihuria ho wereko ino uguo niguo nimagia akirikanagira na ni muno tutiramunogia wewe ko no aruta umuthi ucio ndukaruta no nitwenderio essence ni urwa ni andu kuona marono ria turathi twikite magoka mokite na ni ndwariri uguo moigwa Michael cia kaura utongoria ni gukinyanirio amenyire ngurugaruria na kagoni riria endire menyeke thiini wa andu ndamagaka ndui athiare erorugame handu akauga atiriri na kaguru gakwa ndikaraga ndaendeke sai mwambe agaithania agithia amentete riu ni njaragia na microphone riu anyitana na waku agugithwa igwa ria kwaririria ni ndahota gugoka ni ngoka na ndaigwa ni tu so na aria angi andu angi ona ni ndama kumacokeria ngatho ni aya ni metaga memerekia dina mbere gutupostera dina mbere kumemerekia maundu maria mega na ithuĩ tũrĩ mũnyitagĩrĩra magongona manyu mekate makinya ũndũ ũcio ũgĩrĩrio reke ndũmĩrĩri iria nyingĩ wamĩona yarĩ kũrĩ mũrata mwĩre cuhũra wĩkĩte cuhũra nĩgetha maũndũ marĩa mangĩ mekĩte mathiĩ na mbere niĩ ndikwaria ũhoro wa arĩa matarĩ haha no nĩ tũmendete onao me politician nĩega na rĩu nĩ magathiĩ na mbere magĩthomaga ũrĩa twendaga moka magongona maitũ matiratũgayũkania maria oria turenda kuigua thegi muno ifesta sala takwa mututhikiririe na njira nene maundu maria kumuhoya muno muthenya wa memorio mundu makanitha kwao ile we na familia yake tukacemania handu hariku haha ucio niguo muthenya wake turabatara muno nitaigukuna ria andu a Nairobi tuhuruke muthenya wa mandi tucemanie kuria Mubia kiri kidi dona adu mara tureka kauka nego aprodisera mudo wa mashini no mukoro mutinamenya kuri kumana kitirafu ndio twabirire tushereyo hari yale nidamuhoya muhera hari yale mutikamukuwe na mutikafoka uwe hari yale mudo shekete aradi mudo twamuhora ke muhera ule kauka kidera kuri kiri kugatire turugame na iguru mwatito murugame na iguru na gitio ya shege na aria kimahana shege ni kutika muno kikaribisha my lord bishop toro kumo kifiria ndio muno okena kutia na kuitia kwa kirani ya kuja biashara na kinyamendele madereme complete. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Twambire na kuga okara mundu ucio wina kimwire ndenda urekererie a good spirit next time. Mwire a good spirit, a good spirit. A good spirit. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tu kiwe manager. Bwana ni ngosho. Amen. Kiboki mwa